wa mbere na nĩ ndĩrera andũ mũthĩ nĩ wega gũtrust mwana waku na andũ angĩ ndagia kana na kana gaka nĩ ndakendire mũno kana gakwa first born kahĩ ngĩambĩrĩria kuona ta itangĩtrust mũndũ ũngĩ andorere mwana hau naho rĩu ngĩcemania na mũndũ akĩnjĩra no wende kwandĩkwo wĩra wa nyũmba tondũ hau niho akĩnjĩra tondũ hau niho ũgũthi kwa mũndũ ukaruta wĩra na akĩnjĩra wandĩkwo wĩra wa gũikara ngĩrwo kaĩ hena mũthũngũ haha ũrenda mũndũ wa wĩra na arauga we arenda mũndũ oe gĩthũngũ na twĩruce aragia gĩthũngũ na maniũrũ ũreciria ciana nyingĩ cirĩ kana gĩkaro cigĩtigĩrwo airĩtu a wĩra nĩ kũrora mami akoe mũthaka akoe mwega ũyũ njuĩrĩ ciake nĩ haleluya mwana akamena ũguo mwana akaona nĩ kĩmũndũ atumia aingĩ matigaga nginya athuri ao magathiĩ gũcaria wĩra agathiĩ gũtũra agũikaragia we na mũthuri waku ũkendagwo hau nĩ mũthuri waku we atigire wake atĩ ũramũhe rũtha ithaa igima karo mũtumia we na mũthuri ũramũhe ofu ya ithaa igima sincerely speaking ucio nĩ mwĩyendo wa haria igũrũ ta rĩu kũrĩ mũndũ wandĩkĩte mũirĩtu wa wĩra na ndangĩmũhe rũni nginya rwa ciringi 1000 yes and you can imagine mũndũ akwandĩke wĩra and the first loan they give you is 300,000 are you for real yeah Geithĩka mũno mwĩroreri wa kĩrathi gĩa Karo KINYUGO MWAURA ngagũcokeria ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo on time ya harĩ show ya This Is Me na This Is Me mũthenya wa mũthĩ tũmĩtabanĩirie mwena wa Dagoretti na tũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa mũtumia ũgwĩtwo Lucy Kuria. Lucy nĩ mũtumia wa mwanya tondũ meciria marĩa arĩ namo nĩ meciria mega mũno ma gwaka mĩciĩ kũhĩtũkĩra andũ arĩa twandĩkaga mĩciĩ-inĩ itũ. Ena kiroto kinene muno gĩa kũnyitithania andũ kũhĩtũkĩra kĩrĩa areta Nanny Network arenda atĩ agakorwo akimenya niki giki githumburaga airĩtu kana anake rĩrĩa mandĩkwo mĩciĩ-inĩ hihi niki giki employer nake akoragwo agithukia gigatuma wĩra wa mũndũ ũyũ ũritũhe na njĩra nene mũno ya mũndũ ũrĩa ũramũrutĩra wĩra na nĩ akoretwo akĩofa advice kuri airĩtu arĩa moka kũrĩ we nginya employers akwa akĩaranĩria nao nĩguo thayũ ũkagacĩra tondũ nawe nĩ ũgwĩtĩkĩrania na niĩ atĩ rĩrĩa ũraruta wĩra wĩna thayũ nĩ ũhotaga gũkorwo ũkĩruta wĩra ũcio na ũkeheana thĩinĩ wa wĩra waku. Na tũtanaingĩra thĩinĩ wa ndereti itũ na Lucy rĩrĩa ngwĩre atĩ Lucy akoretwo akĩruta wĩra wa Nanny kwa ihinda inene mũno koguo ndaroka kũheana ũhoro atahutanĩtie naguo. In fact tũngĩcoka na thutha tũtare mĩaka ĩrĩa okire Nairobi mwana ũrĩa arerire wa mbere aratwĩra no ngarĩ wa mĩaka around 27 years ta imagine ũcio nĩ wĩhani mũnene mũno koguo tũgũkorwo tũgĩthikĩrĩria karũgano gake kuma harĩa arutirie o nginya harĩa arĩ mũthenya wa ũmũthĩ. So stay tuned kana ũrĩ gũkũ thĩinĩ wa bũrũri kana ũrĩ nja wa bũrũri. I'm sure we must learn something today from our guest Lucy. No tutanaingira ndereti-inĩ twambe tucokerie ngatho kambuni ya Brico Homes Limited. Brico Homes ni kambuni ya wendia wa mĩgũnda na turenda ũgwate broti kũrĩa mwena wa Matu. Tuna mĩgũnda mĩthaka mũno ĩrĩa turendia ĩkuhĩrĩirie rami na mĩgũnda ĩyo tũramĩendia na thogora wa 330,000 Kenya shillings. Ndingĩenda ũhĩtũkwo nĩ project ĩno na nĩ mĩgũnda mĩnini mũno ĩtigarĩte na nĩgetha ndũkahĩtũkwo aranĩria na Pauline kũhĩtũkĩra namba ĩyo ĩrĩ hau screen-inĩ yaku nĩgetha akwĩre ũrĩa ũngĩgwatĩra mũgũnda kũrĩa mwena wa Matu taũni ĩkũrĩte na njĩra nene mũno. Tuingire thĩinĩ wa ndereti. Hi Lucy. Hi Karo. Ũhoro waku? Nĩ kwega mũno. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũ invite gwaku. We are so humbled. Na ngarigwo nĩ kĩtwĩ na ngirini niĩ we gĩtĩ. Maũndũ marĩa matongoragio nĩ mwathani mathiaga bahana-inĩ. It is true. Nĩ tukuga atĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩguo. Na nĩkĩona colors citũ ciothe ciakĩhanana. I agree with you. We are so grateful. Thank you mũno. Ndamũkaribisha mũno gũkũ. Asante. Na nĩ ngwenda kũgeithia mwĩroreri wa kĩrathi.
ndimwire karibu sana na nigetha twaranirie niguo asante sana Lucy ni gutwirite wetagwo Lucy Kuria na no twende kumenya hihi Kuria no tutanamba kumenya kuria waciarirwo thengi muno Kuria ni my dad okay Kuria ni baba nikio ndiretwo Lucy Kuria na kuga Kuria ni my dad tikuga ndikire muthuri muthuri ndikire nake no Kuria ni my dad okay Lucy urereirwo ku ni Mr Kuria Lucy Kuria aciarirwo itura rietagwo Ngenia Moro na agikura kuu miaka yake yothe agithomera primary imwe o mwena ucio wa Moro itagwo Mona primary okay na mahinda maria arekirie primary school niguo ahetukire wega muno hindi yo agitwo cukuru ici cietagwo provincial school na gitwo Naivasha Girls wow nice ndathie Naivasha Girls ngithoma cukuru imwe ndiuka ndithirwa ndari naguo ndingihotire gucenjia cukuru tondu aciari akwa mari na thina muingi muno aria moi Ngenia ni moi itura riu ritagwo Ngenia titura rithu twe na mbere muno ona kinyo muthio no ningenagira Ngai ni tondu ndai na matanya manene muno na ndi haria Ngenia niguo ngithoma wega muno na ngigitwo Naivasha Girls na kuo ngithie ngithoma miaka 4 na still ngihituka wega muno na otora muki mundu arikia cukuru mostly aciari mona atawarikia maundu mothe so my dad agikinjira riu njiaritwo ndina family ya andu 7 na ndi second born nice so my dad agikinjira riu ni twakendia tugombe tuothe turia turakiri muci uyu niguo gwathiaga gikiro ni twakendia tugombe riu hindi yo mundu onago urikitie form 4 wi mundu mugima ona no uthio kandikwo wira na ni ndirikanaga hindi yo later ndacokire ngire my mom ndetetwo Utari College na wa applied ni ta applied ngitwo Utari College ndingehotire guthie ni undu wa mbeca so it happen ndarikia form 4 my grandmother akipass so my aunt sister to my father ni agiukite mathiko na ngikona ni ihinda riu nirio ndagikoretwo ndakirike cukuru na riu magikiaria na muru wa nyina niwe my father ikimwira muiritu akiri haha ni ararikirie cukuru kwenda atia so you can imagine mundu reirwo gicagi gutire thitima gutire bara gutire ki na riu nioka Nairobi for the first time kiambatawa alsoiga gikigiro gikuo na gikireho undu uria wari wa kumakania ni ati ni ndakinya Nairobi ni ndamakire muno niki tondu uria ndonire gukihana kwari South B na nyumba ira ndokire yari nyumba ya ngorofa riu no imagine mundu wauma nyumba ya nyeki ona iraguaga na mundu rathoma na kagwatira riu ndoka matawa-ini maramurika muno TV nene muno ngari ci hau nja ngorofa tona ni ndirikana kuria wandehire twaingira nyumba ndonire ambata ngirigwo ndona ndiamenya ni stairs you can imagine ndiamenya ni stairs ni ndonire mundu aingira ngiona ambata ngirigwo thiku athinako ngiona ni afireria riu ngirigwo ndikwathie so later niguo ndacokire kumenya ni ho andu mageragira magithii iguru na ngigia na ihinda ria guikara ku muci ucio wa my cousin meri 6 no ndathie my cousin anjirite ngumurorera mwana in fact arihagwo 600 per month ciaragwo nderagwo ni cia kwirugamirira tuindo tumaguta tupadi kindu ta kiu uguo hindio kwari 19 hindio kwari 1992 1992 niguo ndarikia cukuru 1993 wow riu arirakanaga kairitu na ngwiciria ni ndamundire hau ndani na wendo wa ciana tondu ndamurorera mwana ucio wake meri 3 amutwara thibitari okiria kinjira wow ndagitari anjira mundu urandorora mwana ri
ni aramurora wega muno mwana ni arongerera kilo wega ngeigua ndetia ni ku congratulate na riu thina wokeire anjirite ndamurutira wira mieri 3 ni akunyongerera mbeca ciuke 900 no mieri 6 igithira uri o magana matandatu ndio 600 ngeigua this is not what I want na ria ndamuriria kinjira riu no wamenya Nairobi na no wamenya kuhutia mbeca ugucoka gicagi oi riu akinjira ni kuinuka na riu tondu ndikiri kundu kungi ndakiui akinjira ni nguthi haicio ngari nyamakima nyinuke hindi yo gutia kiri thimu tita riu no fortunately mwana mugi no mwega ihinda ri ndaikirite kuu gwake kwari na thimu iria cia guthiururukio na kwina thimu icio cia guthiururukio ni ndakoretwo ndamenya uria cihuragwo na ni ndathoma ngatheti muno ni nyendete muno guthoma nginya no muthi uyu I read too much na ni ndathoma ngatheti ni ngona gukirwo ati ni turenda iritu niguo ni turenda iritu so I happened ndio kou ngihurira na mbemwe ni ndonire hau na makinjira kotangiuka Gill House ndigetha haria tauni haria tauni ona ndio Gill House ndiko ni ndiramenya no ni ndirikanaga nderirwo kai utangiuka Gill House ngekira mutwe na ni ndandikite handu karatathi ndi hindi nderagwo ni nguinukio kwa bahati njega kana njuru muthuri wake ni wari ndware Nyamakima riu haria Nyamakima ni mukio hakona jam ngari hau guciria citindikanite so na ari na hari na ningenagira undu ucio juga in anything there is an opportunity yeah sure hari yo yake niyo yatumire akanjira ngari ni cio iria uma uthie riu koguo ndatigiriire ati ni ngari ya haisia and that was a very big opportunity juga yari very big opportunity yakwa koguo akinyonia ni hau ni ndaumire ngithie ndiake haicire ngari cia gukinduka wathira gwetha Gill House ngimenya riu ndikuinuka hau hari na booth yariho na my dad kuria arutaga wira ona ria ndari high school anjirite ingikenda kumwariria ngahuthira the booth ngahutha reverse call ndahura reverse call ngauga ni nie riu ni ahotaga kuhurira koguo ri ndathire ngiko uria ndutite aruta wira ko itago public works ari oguku Nairobi akoro public works no we akoragwo Gilgil okay riu ni anjirite ungigakonda thina hindi ndi cukuru ukahurira reverse call na reke njuge rimwe na ni wega muciari gukoragwo akira mwana wake tondu angika ucio niguo ndura wani savire ngikimwira uria gwagithie na ngikimwira nderwo nyinuke na tutiakiaririe mundu my dad atigirwo hangite ngimya ndirainuka ni to at least no ahura report ndera baba ni ndauma kuria na riu ngiuria mundu Gill House ndiko na ni njugaga guardian angel ciakwa ciria cinyumite thutha tondu hindi yo niguo mundu ucio anjirire uko mbali wacha nikupeleke na nima ni twatembeire handu hari haraihu na ndakinya hau Gill House hindi yo gutiathukite to muthi mundu akwerekeria kungi asa na in fact ndoririe a guard to baba ni anjirite ungikenda kura ukoria guard na tamaka aumire station yake ya wira akidwara ginya Gill House so you can imagine riu Nyamakima ni ndora distance yo riu tori ndakicukira ngikimenya Nairobi it is a distance no tamaka ndwarire ginya ho ini akire akinjira ni haha fortunately ni ngikora booth kana baka ria ndakionete ri ngihura uria ndahurire ri okire in 5 minutes agoka kindwara kumbe kwa ari ina bureau ndibia kemenyaga na ari muiretu disabled I remember she was a disabled lady na to connect so well akini connect na now the first family ira ngiuga uyu ari cousin yakwa niwe wandutire Nairobi yes but this was the first family ndarutire wira yes ona muthu ndirikana maikaraga ku to ndathie mutumia ucio
athire uka na mutumia ungi riu ule wanjoire na oka nake akijira muiritu ni muiritu mungi muno na niona ti manata thi makonire tugithi nake muthuri wake ari US okay riu tuikaria nake mieri 3 o ithueri na twana twiri riu na tuwa twana tu ndaturera mieri 3 muthuri wake agiuka na makinyenda muno na kio kiria ndari na kio na wendo munene ndenda ciana ciao makinyenda na ni njuga kacio nio manjitiriire maguta ma mbere tondu no ndacokire ngithi US no wathire nao tio but ni njuga ni undu wa connection iyo ni manjitiriire maguta Ngai ni acokire thutha-ini mutheri miaka mingi yokire ni ndekorire rimwe ndi US na ngiuga maya ni maguta maria ndaitiriirio na watapire blessings cia kundu ku na warutire ihinda rigana atia muci ucio na mucara hi wari mbia cigana mucara kereke njuge hindi ndakionire wi mwega tondu waigua kuria ndari hako magana 6 na guku manya njiri na 1500 wow nice so I was like this is unbelievable 1500 na to mucara tu maheire mwega kuga in quotes mwega no ni maheire mataro makijira you are educated mari na cyber riu mutumia ucio akijira twina cyber riu na nduramenya ni ndu icio rero ni tukoragwo da handu ni madwanaga ciana ciao ciathomagira Westlands na tuikaraga muthuri wake oka after 3 months twathamire Komarok okay twathie Komarok riu ciana cia Westlands that means ciana mabana cio rucini riu ciagatigwo nyumba athambindo na agithambia nyumba ri ati undu areka they advised me makija ni wega wajie kuruta kothi okay makijira aba weke typing na makidera mafuku na makijira in the neighborhood jethe handu ndeithia gwika typing na ndima ngianjiriria riu koguo maumagara na ciana nio marariha ni andio marihire mbeca cigana mandehera mafuku na manjia kujira maundu macio mothe na riu in the process ya gathia ngeka typing gacoka tondu menda ndeka typing riu mani introduce wira-ini wao so you can imagine mundu akwandikite wira na bado no arona hari undu ungi ungika this is amazing koguo in that process ya guthiaga hari ya ngeka ati gukihingura cukuru itagwo Komarok Junior riu cukuru ya Komarok Junior ya hinguru yari ta makinya 100 kuma haria twaikaraga makijira riu ri utanamba guka kuria ri nigetha ukuhagiriria muciri kota ngithi ukaruta uria aria wira na makimeka na effort ona ya kwaria na munene wa cukuru irio cukuru gwira hingurwo na kumira muiritu witu ri mwega muno no murutagire wira na ni ngianjiriria wira wake ndathiaga tukarugira ciana tugathondeka irathi such kind of things no ndacokire in that process ibaduri ngithoma kubundithia okay ngithomera urutani tondu cukuru no gwathi yake nenehete na no marani advice why don't you advance kota ngi advance andu no makacoka meke atia makwandike wathira college riu guthomera urutani ndio nao na no marariha wow na waikaria na ihinda rigana atia ta kindu miaka 5-6 wow no marariha na riu in that process ri ni twacemania na mwanake na twendana ogithie college college ariko tauni thini kama maundu ma mothe kama maundu ma mothe ni twacemania na mwanake na ndiahikia okay tuonanirwo kuu cukuru tondu nioka kumathondekera mai okay so mwanake ni ona kairitu ni magikate na ni makihikania na ngikigia mwana
Ugitiga family yo. Sasa. Uri oku waikara wakira. Riu ndahika ri family no na niyo in fact ndirikana twahika nia tutiare kindu. Tondu na mwanake ndakiri kindu. Riu family no na niyo matugurire indo. Oh, yeah, they were good. So nice families. Do you mathire kuna but they were so good. Oh, imutikaraga in touch. No. Ni twatwikire in touch tugicoka tukihana ta twatigana tondu na ndirikanaga ona ndagia mwana niyo marehiria atumia guka kunyona riu ndio andu Nairobi rumenya andu ni okire kundehera nguo cia mwana shopping matinda magituria go to introduce to their friends and somehow networks kumera oh mwire twatutagira wira akire wega akiuma guku akihika na ni mafuata ngiri oguo na tugicoka tukurusa contact yeah. Ndamendete muno. They were so nice people. No nyende kumona. Maybe not nitukuonana. Leu ndauma hau riu nitwatigana family no na ndahika. Mundu akihika ri. Wa mbere na ndirera andu muthi ni wega gutrust mwana waku na andu angi. Ndagia kana. Na kana gaka ni ndakendire muno kana gakwa first born kahi ngiambiriria kuona ta itangi trust mundu ngiandorere mwana nona koguo riu ni turahitania cukuru tondu mathaa maingi ndenda gutinda na mwana waku ndira trust ati no ndige mwana na mundu amurore wega na niguo ndirera andu you can trust other people makurutire wira nawe hote kwendelea na ndungi ureka unlike gutiga ndigetho concentrate na mwana riu ngigithio uguo ngikirugamia wira cukuru ndakirugamia wira cukuru ngigeikara kindu miaka iri we ngirore mwana wega ngirore mwana wakwa riu kumanagia na hau ndiana coka teaching ngianjiriria kurutaga tubiacara ika biacara kare ungikiruta na mwana tuigire tithoko mundu akianjagiriria niguo ni ukuhota guikara nake ndu guikara mwana thoko na ndio kana na ndio gutengera tondu thoko gukiigwo hau nja mwana wake mukomia ni ukuhota guthie hau githondekere andu thoko ithiete wega riu ngianjiriria kwendia mitumba ngiendia mitumba we wagiraga kugikomba kana ndathia gikomba ngagura bills ndu ni umenyire Nairobi biu riu ni nyanjirie riu nginya kumenya Nairobi na network ona mutumia ni atigiria he network yari njega muno I have friends no tugaga atiriri uria ungi introduce mundu harini ni kuramata tondu ngumuya na uritu ucio wanyonia yes ara ni maheaga aratao kana ndona mamonagia uritu wakwa so anything that ndenda gwika ndona uria wothe ndoria agua no uritu wa uria na nie njugaga ndiri ndasafa muno nigona andu marandeithia na nikio nani ndiraigua ni ndenda guteithania why not it is true riu ngianjia kwendia nguo na ndakina kachi ya gureceive ngiendia nguo muno ngicoka ngi-introduce to a business outside the country mutumia ari murata wakwa okaga ari murata wakwa riu ni ndakuona mbeca ndiramenya gwika tene cio ndiracicokaniriria ngiendia nguo njetereire muthenya wa guthi kugira nake uka kinjira ati kauta ngombagira mbeca oh yeah you know kumbe ni njira Ngai arathondekera riu njira ati ngombagira mbeca ngathie ukandangagira bagi na itengei watu akugira nguo cia kuri ngoka ngakunengera na niguo ndonire kai gukwandathiaga ri athiana ni magoka kanjokeria mbeca ciakwa ndio gutiari angata riu thiko ici andu ni maratunyana muno na she was a good friend oka ngamunengera mbeca iria ciothe ndaga itoni ndirage cihuthira njeteire cigane cia bill ningi ndirathi kugira bill igiri kana ithatu muthenya umwe ni ndina mwena goka ngaiga hau niguo ndaugire kaita ngithie ugandeno nani na ngithi gucabi itanamba guthi gucabi ri njikarite ngari ni ri Ngai ari ya maundu na njira we utakihota gwiciria
ngeigua tumia makiaria makiuga atiriri uria baby suit ciina demand Kampala ndaicire mbathi ana tutiathire na my friend ngithio Kampala na ngithie ngikua furana 12 baby suit kakofia kafurana kamofuto na tuthogithi ndathie ri Kampala ni kwega tondu ni kugayanitio kwi kwa irio kwa nguo cia ciana kwa nguo cia andu agima so ndiathinikire ndothie mundu ni ku nguo cia ciana ciendagio tufurana turi 12 ndakuite ri ndanaire andu eri na matiandehire matiakurihire guko Kenya Uganda makijira atiriri ithu tuti uhoro wa indo ici no ni very smart wa mbere ni gwanjiriri kayo utangidigira gwethera market hindi wengi ukarehe riu unyenderie na ni ngigwa atiriri rutondi kiunie ni kukungi gukiendia ringi muna 12 ngimuna 6 na kesho ngimuna 6 oye na ngicoka ngiinuka surprisingly after maybe a week wa mbere njitire furana 100 aya o aria andu ndigeire hala ni mekire wega wa kere nake akinjite 150 rucia mbeca no igua ndeti riu ona ndirona andu ani guthakira kaniki tondu that is tremendous ngianjiriria riu gwetha mbeca gukomba loans in the bank ngianjiriria riu gutwara nigetha hote kusupply na ndirenda gukwira Karo ngirikia gutigana business yo ni ndamenejaga ku export furana ta 1,000 in Kampala washuruta kwa guku Nairobi riu ona ndi thire na ndamenya kuria machine cia gutuma furana ici ciendagio hindi ndatumagirwo Uhuru Market riu ona nimenyire kure Uganda kuria machine ciendagio na ndiragura gwakwa nyumba ndari na machine ta 5 cia furana it was like a company mafundi magoka magatumira kwa ndethaga andu magaka magatumira gwakwa nyumba ndari na machine ya kucinyitithania na everything twekagira gwakwa nyumba na ciana ciakwa riu ona riu ndahea no horo ni miaka riu no irathie ti undu wa muthenya umwe riu ona ningeire kana gakeri okay na muthuri murio kimwe muthuri turi nake na riu wira ni wagirire muno ya favor ya Ngai ni ukiri na riu ndaja kuona business is good ona watu go travel watigashena na baba wao ndatu go travel then awaire tu baya maratu magurana ri no tukumekorora ciana ro mararugira ciana cia ruzi rajita so toikaraga wega muno makiria muthenya umwe tumite Kampala hindi gutiara M-Pesa okay we were hijacked mukima Kampala yeah mwa hijackirwo ko to hijackirwo na ku tutakinyite mihaka-ini bathi twiki hijackwo hindi twakua mbeca cash twacikagia baika cash money kana kure uri kiiga muno baika ari njega ko kuthambia so okure uri ciga but titari gwati ni ugucikia M-Pesa kana ni ugucikia bengi ona uri kure uri you are carrying hard cash ni to hijackwo na twakundura ni indo ciothe nginya baika iria mbeca ni ciathi hindo in Kenyan money wari na bia ta cigana baika ini 100,000 oh my god yeah that's a lot of money miakeo I'm telling you those years my 2005 4 hey that was a lot of money so Lucy ni mahijackwo kwogo inukari ndatiganda ndoya uthi haria tuoyaga nigetha ndauma thokori ngoka ngariha Lucy atigwo na mathiri atigwo na mathiri tondu riu ndehota kuthi kuri hauthi haria arakuaga airetu aya nao ni maramwetagirira na mbeca Lucy aikaraga nyumba nene muno a 2-bedroom house a big house nigetha kumwe ni gwa gutumirwo na kuria kungine ciana ciakwa gugikoma na gwikira maundu I was having a big house I don't regret
so ni gwatuika riu ni mathiri tini kwenda it's fate so that's how I lost that business na hau naho riu ngicamania na mundu akinjira no wende gwicokaniririe ringi na gwicokaniriria ringi no wende kwandikwo wira wa nyumba tondu hau niho akinjira tondu hau niho uguthi kwa mundu ukaruta wira na akinjira wandikwo wira wa guikara ndukeigirire ma transport ndukeigire matui thii wina target 6 months 1 year uhote gwicokaniriria riu hau niho ndanjiriirie kuruta wira wa nyumba completely. Which year now? 2010. Mm-hmm. 2010. Yes. Now the first job darutire yari Kajiado. So you can imagine ido daikara kayole. And I've left my children. Maikare na muthuri wakwa all the way to Kajiado. Na wathi wira wa kurara? Ndathie wira ndirutaga Monday to Friday. Weekend twakirikanire na munyandiki. I have a family. So you can imagine no watika comfort ya gwaku. Na ndo wathi riu njugaga Ngai ni mwega depression dia guthire. Tondu wauma kunyita mbeca nyingi to bowing down to somebody. Yes. Ndarutire wira uria twaria kiugo kia Ngai kiugaga thiini wa Colossians 3:23 ati undu uria wothe uraruta taruta torekira Ngai. Yes. Ngimurutira wira na ngicokaniriria. Unfortunately na mushara riu wiga iguru riu hindi yo ndirarihwo 18,000. 18? Yeah. Wow, that's good. 18,000. Icio ni njega. Considering the rate at which andu marihagwo guku Kenya ka Nairobi. Ni ndimenyaga. I think Ngai ni akoragwo akiona atiriri. Kirathi giki tigiake no ningire kia gikare hoi no ndikimwe ka favor kanini. I call it some favors, special favors. Kuria ndu bayo special favors ni Ngai. Yes. So that time I was getting 18,000. But no imagine mundu arutagia 100,000. And no raikaraga maisha maria no raikaraga maisha uragura kirio renda ciana ciaku ni iramenyerete kuria mugate na blue band. Riu we kwene kuri orero blue band ndukahutie. So ino ni na ni ngeragia kwira andu ringi tiga ukania mundu muno indo irigi indo icio ahutirie mbere yaku. It is true. Tiga gutinda ukira mundu oka gwaku don't eat this. No kona arite akanoga. Riu mundu ucio arite akanoga. So no makogora blue band wathi riu go control na blue band nyumba kwa mundu. But you've said something important. It is really as important. As in kwira mundu tiga kina na ndoi maisha maria araumite ni type iriku. Riu ona ni njuga ringi kwi mundu utinda akanitie mundu. Ruse ndikwenda kuona ukiria matumbi maya Ruse ona ndari ya matumbi. So tika ngora ngania kira itariaga. So njugaga ringi ndeno tukoragwo nayo guti mundu wi ndanene gukira andu aria angi ihunagio ni tuirio tunini. Please nituratha itharia marandikana tiga gutinda mukinegania iritu itu ni undu wa irio kumukania muno ngwicire economy ikaire ona ria economy ikarite ungingania kindu ona nituonaga ona tauni ungiandika usiko joy ni ho athugumagwo. So kiura ngania no kone kio ngwenda muno riu tiga kurekereria mundu muhe freedom mwire we free kuria kindu giothe ungienda thiini wa nyumba ino na mundu ahetwo the freedom ya gwika undu ndawikaga. Yes. Dia korogwe gwika true na ngwiciria that is one of the mistakes ndirona andikani mareka. Yes. Kumulika muno irio nona
giki ni kia mwana wakwa giki nakio ni kia mwana wakwa giki nakio kamande karaganda niko gaku you know such kind of things. I know iria fresh ni cia kwaya cia kurara ni ciaku. Okay na kacho ni twenda kumi break turenda kubundithia ciana citu mundu wothe ni respectable uria mareka. Yes, whoever they are ni andu magirwo ni gukuma kirunda gitio tondu o uri uroria mwana waku nake noguo akuragwo na maundu maingi ta mairio ni kacha twakorire ya andu magiku muiritu eragwo thi haria kona ri mwana waku naga mwana mundu athia haria kona kana aikaraga ona ndaikaragira giti in fact aikaraga thimiti-ini you know no iguru ciumite kuma kugura bruband ya kilo imwe riu ni ikuruka na rero karia gutaha ria kaigana akuhika kunoro ho ni konekane huthirie kaigana ona aingira nyumba matunda mandikagwo 1 2 3 ogo ni matano akero na bemwe he mwana umuthi you know it is they funny. Yes, na nikio ndirageria guthaitha andikani aitu rimwe giana ka background ka mundu. It is true. Tondu ringi uraria urera mundu maundu maingi na Ngai niwe niki giatumite mutware haria iguru akimucokia thi. It is true. Kajiado waikarire ihinda Kajiado ni ndaikara ndinaikara muno tondu this family makigena issues ndiera kwaria muno horo wa nyumba cia andu ndiera kwaria horo wa nyumba cia andu because nyumba cia andu ni very private na ni uru gutindo kiuga mahana no ni maregire kuiguithania o wenyewe na makihanirira na mehanirira ciana ciathire na mutumia na mathi na mutumia kuria twathamire na mutumia akidiriris akijira riu ndangihota kundiha. Yes, tondu matina muthuri maundu mari maingi that was them na madithiri haria madithirie kuma hau ri ugicoka riu kwi family yaku. Ndacoka kwa family yakwa a month just one na agerie muno kunjethera wira andu aingi matiahotanaga na 18,000. It is true. Akijira riu weinduka na nie ndainuka na ngikira Ngai ni ndacoka what next na andu amwe Ngai mathia na utheri na Ngai ndari hindi agakuonia nduma ndindona Ngai nyemeretie nduma ndaikaria mweri umwe gitu ngirwo Kai hena muthungu haha urenda mundu wa wira na rauga we arenda mundu owe githungu na twiruze aragia githungu na maniuru ni manikiega kuma tucemanirie ndiraigua ni kiega biu no igua ruze odire wira ni tondu we githungu so I went na muthungu cia njikithia interview yari very easy tugigithii na ngikianjiriria wira gwake mbeca ikahaica muno almost more than double. More than double. Yeah, 18 more than double. Wow, nice. Na I love that. Ona ndirikanaga nyambe gutinio hanini he mutumia utindaga agitwira atiriri njitikiria ndimugetetagwo Edith Murogo auga wira wa nyumba is a profession like any other na kuri kundu andu marakorwo me appreciated muno na makariho wega, so go on. No njitikanie nake na ona ni turathaitha ndikani aria maratwandikira airitu aitu guku Kenya they are able rigi mushara uri hoya muiritu waku it's just a shopping for you for a week a week oigira supermarket 1 week irio ciria muri ya wiki na nicio rahe mundu na wina hoti ungiko wina hoti wa gutwandikira iritu aitu na ukamuhe mbeca just give them nigetha nao maisha mao magire na Ngai nawe agakurathima tondu rake Ngai ni akoragwo akimenya uyu ni runanuko na ruo kurega ni kunyitia mbeca and you never know njugaga ungigia mwana ucio waku ndimwitaga nguku na nduthia nduka-ini karo ukagura nguku
watu akumiruga ukaruga na mukebe nima okay wethaka pressure kuka gathaburia kega karakunĩkwo wega nigetha nyama ĩrĩa ĩhĩ thĩinĩ nĩkĩ kĩratũma andĩkani aitũ mende airĩtu a wĩra arĩa maramandĩka mamarorere ngũkũ ĩno yao methe kĩndũ gĩtarĩ na kũrĩa kĩrĩ ati thĩinĩ wa nyũmba yaku everything is valuable except this girl. Yes. Yeah. Indo ciothe iria ci nyũmba yaku nĩ variable. Nguo iria ũragũrĩra mwana waku they are very expensive. Maũndũ marĩa ũreka na mwana waku they are very expensive. So you are able. No kĩndũ kĩrĩa gĩtarĩ na value nĩ thaburi ĩno ĩno ĩrarugira mwana waku. Ndĩrera do think twice. Just think twice. Connect mwana waku na blessings. Rathima ucio ũrakũrorera ciana ciaku. Reke maica make ma progress. Toria ngurie ni ndanyitagwo ni andu makanja kuria makanjukiria magu connect na networks makani connect na networks njega na ni reke ngwire umuthi uyu many people mendaga ndimarutire wira very many people in fact ni ora ndirakorwo ngietha wira tantu shoke haria had double the money now the daddy ha muthungu and he has given me lots of money lots of allowances and wow I think this is what I want to do. Mari family igana atia kana kamwe wow ibonanda makudu gugedia twana twiri just one baby I was like their personal assistant tigo wandu mahuthagia iritu I was like their personal assistant tondu kindu kia mbere mambire kuhe ni around more than 20k nguregu hey okay makijira we want you to look like this to look good na kumaudi ndashoka na thutha we want you to look good na nigetha makijira tondu we uraturera ciana you like our ambassador rĩrĩa ũratwara mwana wa cukuru arerwo mwana witu present. Yes. So if you go in rags maybe image itwerwo no yes okay wathi in the mall urathie kugura irio citu okay irio citu got to present you have to be presentable gimenya wow that is nice na niguo ndĩrera andu your nanny muiritu ucio urakurutira wira mwanake ucio urakurutira wira rekia ko this your image kungikorwo we ni wijikipaga wega gutire ndi kungituika ati no murango ucio waku wa guthaguthwo kindu kira kirathi hau kurugama murango-ini ni kindu kana ona watigira mwana ureci ciana nyingi cirira kandiki karo cigitigirwo airitu a wira ni kurora mami akoe muthaka akoe mwega uyu njuire ciake ndi haleluya mwana akamena uguo mwana akaona ni kimundu mwana ona ekono no etekire akirusi we kone we no wetekire gutigwo na kimundu asa ukona mwana ni anjia kurira ukauga na waciari makauga atiriri ati ndimutiga mwiritu wakwa ngwiciria he undu ekaga gutiri gwetiria he undu ekaga mwana ndamutigira ndatwa guthi rucini mwana ni kurira ariraga mwana ona aratigwo na kimundu njuire ciiriga gutumwo mierie na mithiru kamenya haha mwana uyu anyitwo ni mundu uyu we no witige kujizwo mundu uranunga thithino mundu utakona time nginya ya gwithamba ndureke mundu we jikipu ndikikare smart yahane wega kihane wega ona mwana kenda ona mwana ona ari munini ona atoe kwaria nio ego connect na indo njega yes yeah mwana ona atoe kwaria riu ri wamutigira mundu njuire ni haleluya ciambararite oguo mwana uyu akaimagine mami athie ndigo na kimundu giki akaugiriria bu kamenya ndakwenda kamenya ni etinie riu na ogeci ati icio ni mwana leke airitu itu maikare mari andu andu ani turauga ni atumia ne boyfriend cia ne girlfriend cia andu ni atumia andu ciana ciakwa citirenda kuona mamu wa hana guchaka ati tondu araruta wira wa nyumba
they want to see me look good. Ndathie kumona cukuru marenda kuona mundu uhana wega nona mwarimu akona mundu wina mwerekera nona ura imagine andu angi marandikwo mawira ma nyumba na ne muciari kinya nguthie cukuru mwana aramuona ugo nake agaconoka tondu moya ihinda thia akathondekwo njuiri ndungireka hake ka lipstick ati ni ugutunywo muthuri riu ndigagwo kayona thuri ya muga ni maratunyanwo karegani kana mayitamenyaga ati kawiri gatari na kuria kuri ndukwenda mundu aikare wega ndugatunywo muthuri ni araguthreaten riu nake ninge aguthreaten atuike kimundu kwi mwana waku. It is not good. Rusia no matheke. It is not mwana kaigua ni ndigetigo no ngite we no witikire na goko kwa muthungu ikara ihinda rigana ati kwa muthungu nakuo ucio riu no nginya twathire reke njugeta bururi wa Kenya andu ndare mundu very senior in this country na niwe wacoka kundwara nginya mabururi mangi. Wow. Twathi Kuwait the Kenya ndathiururukaga na ndege the whole of riu ndaigua ni nguthie ndege-ini ngaigua ca tondu everywhere no igwa njirire arenda gutuika personal assistant na ari muthuri ka mutumia mutumia keri US. Okay. Riu ndamururagira kana gake. Okay. Ngano mwathire nake Kuwait. Gagatwara cukuru. I drive. Oh, nio magutwarire driving? No, ni ndetwarire. Oh, okay. Oh, goye one of the favors. Ni hema undu njugaga atiriri. Ona Ngai agiguteithagia ri. Aba we prepare yourself for greatness. And one of the things of preparing yourself for greatness, ni gwika maundu maria propel to greatness. It is true. Kuri mundu no kibandi ari tondu ni watho wa bururi wa Kenya uko ari na kibandi. Ndari passport, ndari good conduct, ndari driving license. Riu indo icio ni passport na nituge passport na driving license ni kwiyethera wiyethagira na gutire muthigari ugukinyita tondu nduri. Nima. Okay. No ungikore na indo icio ri you are preparing for greatness. Yes. So when a driving license ni Ngai urera ni good drive. Ni urera Ngai atiriri driving license ti ya guikio muhuko ta kibandi ni gitinda muhuko. But a driving license ikiago na mundu agacoka moko make na maguru make makanjia kuruta wira. This is what I want. Kana ugutwara ngari ene. True. Toguo rusi akwandikwo akanjia kuoya ngari ciene agitwara gabara agitwara ciana cukuru. I'm driving. Nice. And when I'm on the road, hati hado yandikite ati ucio ni muiretu ga wira wi hau uratwara mwana cukuru. Nima. Okay? I agree with you. It is greatness. Na hau no ho Ngai onaga. Ngai ni augaga ungihokerwo tundu tunini. Ana maria manene. Ni akwihokagira maundu manene. Yeah, sure. And that is why I have a dream. Yeah, could teach our girls. Prepare yourself for greatness. Umuthi ni uratezwo hau ri. Iragai ni wega, at least today haha. But tomorrow I'll not be here. Yes, I'll be somewhere else. Neither is today haha. Rucio ni njui kwina maundu mega majetereire. Yeah. Nice. Koguo mwathi Kuwait athiete wira employer waku? Ni kwari kwao. So twathie kou na gikiona bururi itakiri ndakiona. Jigwa ukirwo it's the richest, one of the richest countries in the world. It is an opportunity. Yes, it is. It was a great opportunity for me. Yeah, sure. Ona guthie bururi to cio na kwionera maundu itari ndona. Very big houses, great people, good people. Ndiugaga ni kawaida. Ni uhoro mwega. Ni uhoro mwega. Na waikarire ihinda rigana atia kuo? Tutikarie muno twaikare 6 months. Tugicoka. Na ngikienderea nake. Ni manjikagira maundu maingi muno tondu ndimenyaga. Na ni ngwenda kumenya gitumi kiria gitumaga nie njamania na andu maranjikira maundu na ngaigua ruo. It is paining me ria ndacamania na iritu maranjirora marekwo uru. Ni njigua ruo. Sometimes I shed my tears.
ria ndaigua muiritu akinjira tondu peti areko ga imagine how God connects me with people who do very great things. Mundu rakwira cukuru ya hingo rehe fees structure agathia gakurihira ciana ciaku cukuru ati these are the people I'm talking about. Wow, nice. And we were just asking our people tafadhali twamuthaitha ungikorwo uri no ndu ngihota gwikira mwana wa mundu ucio wandikite mwikire ukoraga urekira ciana citu birthday very big birthdays carrying a lot of money no ndu ngikira muiritu ucio na shopping gwake mweri umwe I'm paying you you know no kahiuria marinda you know atumia thi twi muno kuhiuria marinda look here I'm paying you use your money hindi ona use your money ona muria muiritu ona ndare githungu kiwona ndanyita gatigwa kiuria use your money ni ngai ukuhete ni gugutua gutite manager wa indo icio. It is true. Na ti ati one kumena menetwo ni ngai onake ngai ni amwendete hindi makinya-ini reke ngwire ngai angiuga muthi ugukoma na rucio ugukire wi mundu ungi. That is what God is able to do anything true above uria twiciragia. Umuthi uyu ni ndira ndikani ndoka gwaku ri ta we urie niki giatuma muiritu uyu ke guku tiga kuona kira ndoka gugwikira. You as Carol ask yourself uyu oka guku gwika atia and God will show you. Tiga kuria atiriri mundu muthini uramunyanyasa na mushara ndurenda handu ha gukoma komaga thi kana maundu mathina maingi riwe uramuona hau niho hake no kanjia kumwakira cia ngoroba ikarage hau ha mathina we uri atiriri Lucy uyu woka gukweka ngai urenda ndimwikire ati onaka uri ungikira mundu no ti uria mundu angigwikira mundu uyu angioka gwaku kurore mwana wegari it is an added advantage to you tondu riri ndui ngai amufugofagiririe kumbaku oka gwaku na gwiciria nikio na ona turamera makihoyagira nie ndathie kwa mundu kuruta wira ri nyamba kuria ngai why am I here why so the why cia kurihirwo school fees the why cia kurihirwo guthie they come toni uririe ngai why tiga kuona mundu ni threat ari hariwe true kana ugakenaga kairitu gaka ndakarutire gicagi ona gatio maundu ngai karete guku miaka 5 na ni manginya gakothi ndu wakarihira ona gakothi kamwe tu uga geteire tu gaka ndakarutire gicagi gatio computer ni ndigathomithetie gatie kundu gatie gatamaka nginya gatire boyfriend ona gatire nginya cousin yake kangithi gucera nikega muno ni uru biyo gwika guo ni uru makeria muno gwika guo muonie gatia thomire gatia thire secondary yes inge karihira gatuma gatufurana tondu yo ni kothi ga guturana kangi kauma guku tiga kuona mundu ucio gutura ku kangi kauma guku gwakwa kana ciana ciakwa cingikanene hariu gathiiri niki gatiga legacy ire gatigwo gwaku niriku what is the legacy that people will live in your house no niguo ndirenda andu mamenye endaga airitu awira makauma gwaku na legacy tathire gwa Karo airitu aria ndirarega ni kuri na ciega and ngugiciria hi mundu ndanandika hano akiuga legacy anaumire nayo gwakwa airitu arioru matesaga ciana kana aria matekaga uria kwagirire undu wa mbere mundu urarora mwana agio no ukona kindu gitagwo passion tondu ni mawira wa kurera mwana ni so stressing sana kuri muciari na kuri uyu ukire guteithia kurera it is so stressing kwa mundu wonire wira tondu gutie na wira ungi angiarutire aingirira field good just because
niguo muoneki nä ngå thiä njuge nä må renda må irä tu wa wä ra ä ona nä tå roragia kana ongorwo nä karora tå managa gä cagi mami njethera må irä tu wa wä ra gakarora kairä tu karä a kega kå u agakå rehera kairä tu gaka karehwo rä one thing rä å rä a å ratå ma kå rehere må irä tu rä ona nyå mba yaku ndoä hana atä niguo apparatus iria ci nyå mba yaku ndoä cihana atä nä kä å nguä rie we nä wo kwä ethera thaburi ya kå ruga mwana wa rä u kå rä angä magä å kaga nä tondå nä guo wä ra å rä a wonekire må ndå å cio gå tirä å ndå atangä ka mwana to nginya passion ndarä atakä rä no må ndå wä na passion Karo Lucy you are right må ndå ta Lucy å ratiga ciana ciake ndarenda kå menya kana nä ciå kä rire ciathiä thukuru cithä nä kage agathiä gå tå ra akomagä rä ria mwana waku such a passion such a great passion I agree atumia aingä matigaga nginya athuri ao magathiä gå caria wä ra agathiä gå tå ra agå ikaragia we na må thuri waku å kendagwo hau nä må thuri waku we atigire wake atä å ramå he rå tha itha igima Karo må tumia wä na må thuri å ramå he obu ya itha igima sincerely speaking å cio nä mwä endo wa haria igå rå na passion ä re nayo atigire maå ndå make mothe marå game to give you comfort nä kä gä gå kiria må ndå å cio må rore na njä ra ya tha må rore na ritho rä a tha nä tondå atigire make marå game mwana wake rä arorä a ngima hehu no waku mwä raga å ndarä ahe ndukanageria ate nä rona kå rä a tå rauma Lucy unaguza maisha yetu kabisa imagine that is what happens and we are very sorry when we do those things tutakomenya tondu kaingĩ nĩ ũgwĩkora ũkĩra mũndũ ũyũ ndarĩaga wakwa ũyũ nduka kario make sure nĩ kahiũ wega no niĩ wakwa ndigire ngima ndatigire ndaruga rĩrĩa ndarĩ off ndwĩka no yanyũraga nginya tha icio na kwaria mangĩ kũrorera ciana ici ciaku niĩ ndirĩ na makoro ndirakũrorera na ngoro yakwa yothe ndirenda mwana waku na ngoro yakwa yothe surprisingly andĩkani nĩkĩ kĩgiragia mũtwendere ciana mwana wakwa waku ndarĩ ya kĩndũ kĩhehu no ũrĩa wakwa ingĩkwĩra nĩ mũrwaru no na obu nĩ ngũkũria rĩmwe nĩ ngũkũria rĩu niĩ njĩke atĩa ndĩre wĩra njĩke atĩa futwo no we waku ti kũrwara nĩ spray mwe spray athimũka ũkaheo wiki ici ithatũ ũikare nyũmba mwana nĩ mũrwaru no niĩ wakwa arwara nĩ hake no ngũhe instance mũndũ ndĩraragia nake ta wiki ĩmwe thiru mũirĩtu baba wa waka pass dad ndĩrenda we a dad niĩ njitaga nginya maithori Karo ngĩheo ndeto ici nĩ irĩtu baba wa wakarwara na agahurũka mũmwandĩki mathiko marĩ ma Saturday na nĩ Western mũmwandĩki amũheire rũtha Thursday hwainĩ na arathiĩ Western ndirakũhe kesi ingĩkũrehera mũndũ ũcio a week ago I was crying when she was telling me this akamũhe rũtha Thursday ndegũ ikinya Friday mathikane Saturday Sunday haice ngari aroke tondũ wĩra nĩ tondũ nĩamweteire Monday mũirĩtu ũcio akĩaga gũcoka Monday agĩũka ona Tuesday akinyerirwo we need to talk gĩthũngũ ndio kiumako goka irĩtu makĩũria marutha ekire akĩrwo we need to talk rĩu anjĩra Lucy gĩthũngũ ndio kiumaga kwa hĩndĩ ĩyo airĩtu aya makĩhoya rũtha maragĩrio na gĩthũngũ arirwo we need to talk rĩu tũgĩcemania handũ tũthiaga play group gũtwara ciana play group akĩnjĩra nĩ manjĩra mũno na ndĩũragia atĩ ndĩraruta wĩra ta inyuĩ no nĩ mũroka kũrĩ niĩ na that is why I have this passion for these girls akĩnjĩra atĩrĩrĩ
ni nderwo we need to talk ngimwira we igithie don't talk but give her your ears and shut your mouth. Yes. Ugacoka uke unjire arakwirire atia akinjira rerirwo ringi papa wange gakua keigwo kagiguo gicokage papa wange gakua hoe rutha ringi agacoka ririeru kiunya tiriri kagiguo ngai oima kagiguo gicokagirwo magiticokagirwo ngai riu mundu gukwira ti rucio rungi papa wanyu angigakua. But that is so mean. It is so mean. It is so mean. Na ni wega kumenya atiriri ona mundu uria mundu iritu arakoha rutha gakwira ni apacite ri what is the relationship? Yes. Riu ri ndingioka wikwira cucu wa miaka igana ni arakwire uhe wiki gamon but my real dad sincerely speaking that is inhuman. True. It is inhuman. Yeah. At least consider, and again rugendo ru ni ruraihu na riu gutire hindi andu mangithikana ona andu ni magicokanagirira as a family kana hihi ta ciana mukamenya what next no mutire hindi mungithikana na hwaini uhaice ngari ati tondu ni wandikitwo. Haya ruce tucoke mwena wa employer jagirire njike atia jethe replacement for those few days kana day bag kana jagiriro njike atia hindi ciothe ri koragwo na plan B. Okay. Yeah. Koragwo na plan B. Ukamenyaga atiriri oguo nani gwitũ wĩra-inĩ hoyaga rũtha rwa wiki ng'ima na wĩra ũcio ndikoraga ũnjetereire no ũrutagwo rĩ mundu angĩkwandĩka no koe mũge kũmũkĩra ndikigea ukerio guoka weri kuria wandikitwo ri ndiokoraga ndukoraga wira ucio atiri kwarugamire in fact ona ringi ukoraga urutitwo better. Yeah, sure. Koragwo kimenya atiriri thino tuikaraga ri ni kuri maundu makoraga andu na uyu ni mundu ndinake. Yes. Niko brando abrandetwo muiretu ga wira no akorwo ni gikuo kuria nandi kingoraga no akorwo mwana wake no arware ona maundu mangi makoraga andu ona we mwene no arware. Yeah, sure. Tigaga gukuaga atiriri ati no nginya akorwe hau ningireke tugatiga guthaya muno andikani muiretu ati wa muhe rutha sinki huthagira thani ciothe nyumba ndungiranga riko ndwara we ndwara cia ndwara icio cia kuri ni ihutagia mwana waku na itimukaruraga no ciake ndagathondeke itigakarere mwana waku o ni mutumia ona kereke athondekwo turwara indo nduthambira ni ciaku na ndirauga ndina uruni yeah, sure, I get you. Kura ndo mapairagira mundu nigetho na ni ngoka ngakora ati ngamenya atiriri for sure ndokire guguteithia riu nyumba ino yahanie tari yakwa ni ndanakorwo na kesi ati mundu athire rutha rukiraiha muno kuri uria rwetereirwo makenja nginya kugura thani na ikombe tondu iria mari nacio ci sinki ciothe cia tinkini ngai thigiriri na naku cihurire nyumba o ugaga niagu umuthi nieguka akagaguka umuthi nieguka akagaguka. Let us be responsible. Let us be responsible. Ikara ukimenyaga atiriri muiretu wa wira ukite gwaku ndakwira atigire comfort ya gwake na tiga comfort ya gwake ri oka gwaku ri ni wega muno ni umwandikite. I agree. Ciana ciake ni ire birthday eto tikuga ciana cia ire tu wira ati citine itire kaundu ikenagira itikoragwo na birthday no birthday ciaku ukwenda nie ndikaume hau tondu ageni ya maroka nguthambiria indo na njike maundu nikio ndirakwira koragwo na plan B. Sure. Nigetha na ni ria ciana ciakwa ciena birthday ri please njitikiria tu njitikiria ndwike nyina wao njitikiria thie nga celebrate nao njitikiria cousin yakwa ni areka hiki na nie thio hiki tondu tariu ndiramera atiriri wanyandika ri ona ni urenda ngoro ngithie nginya kanitha na nikio ranjitia ribara leta ya
kanitha riu ninge ndoka gwaku kanitha no ndigakinya njitikirio nani hindi yo itari kuo ri ndukimenyeka ni mundu ungi uri ethaga akarugamirira mathaa macio tondu riu ninge ndukwenda kurara kindu gitagwo riri kihwehwe tuika ni kabici kihwehwe kihwehwe ni kabici riri ni kinene no atinia thiini atie kindu gitire kindu kina kio tika kwenda muiritu waku agatuika kwa kihwehwe reke atuike mundu agatuika atiriri in the community she's active in the church she's active in your house she's active gwake ni active tariu niona ndina kanyumba gaka gakwa no anyima rutha ndikaingira rungu rwa riri thakie ndikahura dirisha ciakwa itondu ndakika iria urahe cia kuma gwaku ni mabiu karo gukinya gwakwa urenda tu o wirage andu ni uheaga ofu nyume gwaku ndakinya gwakwa ndana ratha ngahunduka ni tondu we need to talk tondu we need to talk but this is what you're telling us is very important na haha ni handu andu makwiruta ti theru ri you know sometimes kuri airetu akiri ona ndangihota kwiji express koguo amwira nie ma uthie by thaa kenda na hindi ni thaa mugwanja uramwira thaa kenda ukorwo haha ona no kona no ke njuire nuthu o ndaga kuhitiria riu ona ndangiamba guthi riu ndarenda gukuhitiria riu ninge wakenda enda kurusi wira nona riu agoka kuruta na ma stress ye riu mundu uyu akarakara uroria ciana ni ihuragwo ihuragirwo kuu hera ha ona ndingitumwo njuire ni undu waku njoke ngorore nawe no wira uranyongerera gita mairio nawe ha no wira uranyongerera gita mairio no mundu uririsaga mundu wake ugakorwo akimenya ati kiugo kingi kiuga atiriri Karo love your neighbor the way you love yourself enda ka mundu uri ungi uria wiyendete we angikorwo we nduthia saruni wakinya nuthu ukahurirwo thimu kuri utaga wira ugatengena na njuri tari thiru ndureke ono ukamuheaga karutha I agree ono kamwe ono advice miri gacwire gaka gaku ndiona gatari kega weekend ino tondu ni ngukwe mushara ri ni ngukuheana na gitio ndukana ke athia Saturday agacoka ni ugoka Sunday niketha ugie na ihinda ya guthondeka njwiri ya gitige gutuika ki mundu nima ukamuonia kirariria kana muonagie mwire atiriri ngania ciana ciaku kurigana uria tuikarite nawe ni irwaraga muno na ni tukwenda tumenya gitumi tondu twakira wiki imwe ukanjira mwana ni murwaru gatengera na ni mbeca wenda nguhi we nawe ni urwaraga muno kayo tangiki katiriri kutangige na ihinda ria gugikorwo na kakandi gakatwitaga NHIF ni araumire gicagi urarehirwo ni mamwanyu na ndoe niki kiu mwira kayo tangiko na ihinda ngakurengaga 500 ukareha kandi gaka nuratiga kumutua kihwehwe riu urenda atuike mundu nigetha gatiga gutengera kuriwe mwana arwarari akuaga kandi karia gake athie na kodhibitari na ni wa muruto ndungi ataroi ciana ici ciaku Karo cirakura ri especially this era maundu mothe ni internet ndoi kuhuthira computer ndureke athome ka laptop ka ugurire mwana waku ri no uyu ri ukaga hau magaikara mari eri tondu ni arata akonia mwana waku gwika tundu ni ana nona uhwehwe no urathira no aratwika mundu urihagira ciana ciaku piano okay sikaka kurutwo reke onake athome tondu mwarimu athie ri mwarimu ukanda eka 30 no uyu menake mathaa 8
ena chance yes ya kumurutaga na yena reke itutigage wiru wakuga andu maigaga atiriri ndimurute acoke aume guku gwakwa athi. That's the reasoning. Yeah, that's the reasoning actually. Riu ri hau na niho he andu he rwimbo ndio kanirwa ngai kanĩ icingi cia mataro rugaga atiriri tenda wema nenda zako ni rona ngai ni rwa ngai ru tenda wema nenda zako we ndwiki urorora ni kwagiriire ucio guthie guthie na wega ba na ati handu ngai agaku blame tondu Lucy kwaria ma mundu ni uteithagia andu kamateithia at the end of the day mundu akagwa gwaku ta gutari undu wa mwikire kaundu kau ni gaturaga ukona tu mundu ni athie na ni urahuthirite hinya waku na resources na mahinda ukiria mundu ndaraca yorauga akihwehwe ya kumukiria ndaraca ya mundu riu ri mundu akirikia gakothi uguo na ndangikwira akiuma tarau ni ndina matanya mariri one day airetu awira ni mari kona representation in parliament. I don't know which day, but one day, yes, it will happen. We will have our own. Kana ni rucio ka korone wewe parliament. Wow. Agithondeka mawatho. Na akiugaga ni I was once a house girl. Yes. I am now in parliament. Doing 1 2 3 agikonda akirio ni wa mbere akindwara nginya wa mwisho akaginya parliament so be it. Wow, amen. Uyu wa mbere atangiekire uri ekire ri yes iya rehe ihiga tuthondeke ndaraca ya gukiria uyu angigakinya akire mwena uri ungiri ona no ugetia na riu hau niho kwiragwa atiriri hau niho kanjia kuga atiriri uri no mwamuona haria nini tamwandikite ona ndamenyaga ona ngemuonia you will still be proud of this you still feel proud of these people noguo niguo mwarimu aiguaga riria akora murutwo wake bengi you will be amukore ndagitari agakena muno tondu ni aplayire part hari foundation ya mwana ucio riu ningiona uguo agweta mwarimu ni wega mwarimu athomithagia andu magatuika mandagitari tiwe otuikaga yes ona ti ciana ciake ituikaga to nginya ati undu uri ureka uku benefit you direct it can be indirect for the betterment of the community. Yes. Yeah. Wow, nice. Riu Lucere wauma guku kwa muthungu ri wacokire ugithie ku riu ni acoka na mutiatigania na njira njuru o wega tu ni reke ngukenie na de ha on TV mundu wenda umire gwake twena uru eyumirie nobody umaga tukia wega ona nio manjiraga riu ni kwa ano ucio ni ahanirie uguo agithie na ni enda tuthie bururi uri athire ngifeel riu kwa US hitukire wathire after kuwait ndakwira atiriri still on uyu ri mutumia kiari US so we used to visit ni mwathiana ke US gucerera mutumia wake na mugacoka and still myself igitwara US ni urio wira ku kana da breakire riu ndirenda gukwira hindi da breakire kwamba kuruta wira I had a chance to go to the US and I stayed there for 1 year 9 months. Wow, niki wekaga ku no wira ucio wa domestic worker kana wa asha it was an invite nice no rikuni daki no asha nukire hapa na pale ha no hodra apply to twakwa na ndaja kuga na tuindo twakwa right now I am in the process of finishing my own house. Wow, nice. Shikiria nguma kandu karege kwira mwiroreri riu andu aria meciragia ati airetu awira ni andu oguo yes ni andu makorogo marathimitwo muno ni Ngai niguo na makahota gwicokaniriria kwira gwatiriri karo hinya uria uma na thiini ri uruta muoyo okay no guo hinya uria uma na nja destroys uria umaga na thiini engigutho kuma na thiini rirutaga gacui yes no itumbi ungigutha na nja wage kumenyerera rigwaga thi no it breaks
hinya uria muingi ni urauma na thiini ungikoyo murwaru ona tuke thibitari tukwira uria ukuhona no we ureira inyu ni nyu moe ni gukua ni gukua kuaga ungiruta wira uyu wa nyumba ukiugaga ni muru andu ni oru gutiri andu mari hanaga wega ndukarihwo wega no ungikira hinya uge atiriri nie ndita Lucy I am determined this is my career. Yes. Wow. You want to take higuro. When do you plan to get in the house? Yes. Probably by the end of this year. Oh, wow. God amazing. Nigamwita. Ngai ni agakinyaniria. Nigamwita tuhingure nyumba. It's a wonderful house and I know ni mugoka. Wambirie gwaka mwaka uriku? Ina miaka iri. Ni handu wagurire kana ni handu already? Ni handu ha aciari. So ni ndi hakwa hakugura but I have preserved it for my son. Okay. Yeah. Na ugurite through wira uyu wa nyumba bado? Dauma US. Yeah. You're a fighter. Dauma US. Na still I went to Saudi Arabia. Yeah, ni uthiete Saudi? Yeah. Haya, do jariria kera. Wale shagala. Wasi shagala. Kera fudu tukikorogaga giothe. Aya, Yeah. Wale Saudi mwana uriko no ndi haha riu nyonaga ta njui Saudi ni rathikiriria ngano cia Saudi. Omi yothe. Dari Riyadh. Oh, good. Riyadh. Yeah. Andu ingi tu interviewete ku mana ko Riyadh ri. Nditamugeiria muno aria mwina ku. Ni njui mathina maria mugeragira. No ndamwira atiriri. What are you aiming? Uraimu ki. Tondu Ngai ugaga atiriri. Ask. It shall be given unto you. Hoya. Ni ngukuhe. Riu Lucy ahoya kindu aheo ri tiga kumuiguira wiru tondu wa hoi. Ndu hoire. Riu ana ahoete hinda rigana atia. Na ndu ahoete hinda rigana atia. Taru ni ndauga ni ndiraka kuri mundu ungiuria na wira ucio aratwira. Tony favor ya Ngai. Tony favor ya Ngai. Na still ni turaire twituma korona huro wa kucokaniria kiria mena kio. Aingi aria me gafu. Ni mathia kidogo makaheneka. Tuturagwo tumaga mbeca, tumaga mbeca. Ona ugigitumaga ri. Mundu ni akiigagira ciringi 2 agatubembwe. Tatuhutirie tu Saudi o hanini. Wakorire employer hana tena wathite mwaka uriku? A wonderful employer. A great one. Aria metagwo Sultan. He was a sultan. Ni ndathoma sultan mafuku-ini, but he was a sultan. A big empire. Na hau ndaheo ndagire na impact ya kuona ngiuria Ngai tondu Saudi ri mundu ona takuri Ngai eri. Yeah. Mundu ona takuri Ngai eri. Uguo ni kuga ati? Uguo ni kuga Ngai wao tiwe Ngai bitu. Because those people are very very rich. Riu wa imagine thina wa kwanyu ndakiraga ndi ku ngarora andu irio iria marate. Okay? Irio iria marate ga flashback Kenya gonna they can feed hundreds of people and it is one family. Yes. Ado cio utikiru matari. Na kutiu ndu mekaga tondu na kwa andu ni mathambagio ngwici kana ni kuri macini ya kuingira ugathambio niguo mangika. That's what they do. They do totally nothing. Airetu itu makimenyerete atiriri uyu agethambia indo nake atia niguo araura na mostly nikio mauga ni maratecwo tondu riu akinya kuria aria ni let me tell you Carol, they sleep, wake up, eat, go shop, nothing else. Yes. Magacokera uria toro kuria makomaga shopping. Yeah. Tondu ni mutugo wao kugura nguo especially every Friday. It is a must to have a new dress. Riu mathia shopping makagura lifestyle ya kwao na ni ndageria muno kubundithia iretu itu ona aria marathie na kuu. It is very different from our lifestyle. Yeah. Goko ithuĩ tumenyerete na ikio na mauga ni maratecwo for instance ti gutecwo ithuĩ tumenyerete irio cia rugwo ri thani cigirwo metha-ini uyu akirwo tuikare thĩ turie
Ala ni mambe mari na we orie igo inge muga ndaheo matigio and you know mari agira senior okay so makwamba mari icio cigotigara ori riu icio cigotigara riu nikio wigua ndatecwo heo matigio no na ko umaho ni ungirireire kowe wa aciao nio mariaga riu we koro uma umwe wao no ungirireire ona eno ho ungirireire so you finished your 2-year contract? I finished my 2-year contract. Doka ngika maundu maingi muno. Kwari mwaka uriku? Ose 2012. Yeah. 2012. Before Kajiado or after Kajiado? Before Kajiado. After Kajiado. After Kajiado. Kajiado gudini kuko kwa mbere. After da break. Dagwa. So wacoka ndwekira maundu maingi? So many things. For example? Really, I don't like bragging. But no, don't worry. Na mundu ungi uraherere. Really, ithe tutamagia atiriri. Nyumba ukona fridge, ukona riko. Uria ona kuria. Ugie na thafuria njega, ugie na indo njega. So many things. Dokire ngigira supermarket ngigura ciothe in one day. Wow. And most of the things dagorire hedio they are the ones I use even up to date. Wow, good so quality stuff. I also secured the piece of land I'm telling you in Kamulu. Wow, nice. So netadokire yani nitathire ngeikara ihinda riu no ndoka ngika kimurima kia maundu na nge relax. Riu nikio raigwa ngikwira ni hotete gukorwo tondu maundu maria andu matamaga tari mo mundu you have maria matamaga tari mo mundu tike hwe tari mo mundu ni ndathire ngimeka riu riri ngindona mushara wakwa ndiragura riko ndiragura so ni urikitie tu maundu tu na mwaka waku no uragithi na mbere. Wow, that is so amazing. Imagine, Lucy, you have done something very nice for yourself and for your family. Kuri andu maranyita besha nyingi muno Lucy na gutire kindu mangionania for it, probably because hari maundu maramagitira hinya ta mirimu kana ndwari kana mashira kana hi kwananga kana kwanangirwo no andu angi kana tukwaga wisdom ya kuigithia. So let's say for you Ngai ni agwikite wega. So now Lucy, ihinda-ini riri ni kiureka? Ihinda-ini riri ndiracokaniriria airetu aitu na ngamathaitha muno mundu wothe ucio wina passion iria tugire ya mwana aigiona mena maratathi utangitikia. Ingikuhingurira thimu yakwa nguonie CV iria ndumagirwo because they are full. I don't know where to get jobs for these people. Dioi no uria wakioneka nitumaheaga tondu ni undu wa uko ndina connection reke njuge ona currently ndina connection nene ya mundu ndirarutira wira currently. By the way, my days are very tight. Even right now you still doing nanny work? Nannying for an American for 4 years. Twinake for the last 4 years. Ndiraigua kumatika tondu andu acio ni mambire kuniunua muno. Why am I saying this? No, it's good. Why am I saying this? Because every time I'm saying dina mundu na nianjekire, you can imagine. Tariu kuri mundu andikite muiritu wa wira na ndangimuherwo ni nginya rwa ciringi 1,000. And you can imagine mundu akwandike wira and the first loan they give you is 300,000. Are you for real? Yeah. These are people I can bring. They talk a lot about me. Ona ha thimu-ini yakwa no nguhingurire wigue the praises they praise me. Especially ndaja guthondeka TikTok ciakwa. They have helped me a lot. Na ni andu menda kuigua no thie. They tell me, Lucy, go. Itona twaria nae no anjirire I'll just alert them in the morning na dimerento uko na interview afternoon. And they are the ones who dropped me. So na ithuĩ twagĩkũiga sorry. I don't know why I'm talking this. So rimwe nĩndĩraigua tarĩu nĩndĩraigua nĩndĩrenda kũmarekia nĩgetha hote concentrate na network tureita Nanny Network. Ngaigua ta ingĩenda
commit fully to the Nanny Network. To the network. Neno niyo toga uraririe iretu na ginya employers. Airetu to maundu tu ndatariria hana mange maingi. Niguo. Hihi ni ndirahutia mundu kwi mundu ngenda Lucy ndiraigire ugona ta ndariria hakuhi ni ndirahoya korwo no nyone an office. Yes. I do it full time. Nigetha ngaikara haria. Yes. Kwi muciari mwana wake wathire Saudi. Agikwira kuu. Na guti mundu wa mwariirie. No ku arerire akirero kiiba agithika depression yetu irite nake. These are the people I'm looking ingihota guikara thi na ngama encourage. I feel it is full in me that I need to encourage them. Kwi mwiritu wathire Saudi kana mabũrũri maria mangi mathia kana na guko gwitu even in our country there are andu matesa kandu ono kauga na riu ananga kaba Saudi ni ndiraigwa no nyende gukorwo handu stationed and I'm appealing this. Yes. Mundu ngihota gututeithiriria. Yes. Tukona office a nice office andu amagoka ito tariu ringi angitwaragia nao na thimu andu ringi matiri no hoti ni mbeca cia kura huthira kumahurira thimu kuma encourage ra thimu-ini ringi ungiona ni ukwenda oke you don't have a place. Yes. Mungikara thi mwaranirie riu ni ona mukeraniria na mundu thimu-ini tita mukeraniria on one tondu ringi ni ukumuhe ona mai na ringi ona ni mai akwendaga tu omwaliria kinyuaga mai. So when you have the office I'm appealing so much korona nyone an office ndiraikaraga thi people just come. Yes. Okay. And you talk to them. Okay. We will talk to you. Employer raigua riu na wathiaga atia kana ingiruta ku niki mundu aroraga akietha muiritu tondu no kuri tumaundu turia andu ufatie ni kurora nigetha umenye uyu ni mwega no nake muiritu kuri na tumaundu afatie ni kurora ona kwaraniria uguo turaniria nawe tariu nie ndina experience ati ona ingikithia mundu interview kira andu manjitaga ndimekire interview makiandika iritu makiandika iritu. Oh, nice. Akanjira karo akanjira ndiragire kana toka wari na muiritu uyo oka ujikire ndina iritu eri ndirenda I don't know who is who. Lucy oka ujikire interview tuni maundu maingi muno ona gororo kana we wita karo ndaja twajia gwika interview menye uti ni mwega kana ni muru no uti mwega kundu kwirukenge no ni mwega kundu kana employer ni muru kana employer nake ni mwaki employer mwaki taru ngikithia andu interview a hand just a hand speaks a lot. Guoko just a hand karo just a hand speaks a lot. Taru and your mouth tiko kuhutia kurora taru ri tarora mundu rekithia mundu interview are ni muiritu ramurati ona oka gwakwa ndirenda ndikwenda riu moko macio mararia a lot. It is true. Ona ngoya ati ni kurora kane gwatoka ngukane nie wewe takaro uria urareria muiritu ucio I will tell the kind of person you are. The kind of person you are. Ningi wewe ta mwandikani uri urandika 90% ya maundu maria wa mwira ngithikagiria na matuma makwa ndita Lucy ni uri atarikaga 90. Oh, uri atarikaga ndukanyuaga iria ria mwana ndukariaga ndukana kome mbere itu ndukana 90 amutigiria ki okay 10% no ngai wetagia 10 ngai no we twiraga tumutwarire 10%. Riu we uranjira 90 don't. That's a bad person. Mundu ucio na ni njira mwiritu tiga auca ucio wathie nyumba ndakwira guoko no riu ni kuri ungi just the same hand. Yes. Araria gikaga ugu I don't want nona woka gwakwa tugugukuga wega woka gwakwa na ni aratilto hanini mutwe. Yes. Na ni aramuthekia no kuri ungi akereria muiritu aramwikania iromo
So we look at so many things. Lucy has experience of so many things. Lucy mimi nakutaka tena kwa issue. Ndio tororaga uria mundu areka. Niende karibu ndakwira niona ndirenda ndumokage. I want people to come to me. Nice. Wewe hau urenda njuke, just call me. Yes. I'm available. It is true. Thank you. So the Nanny Network now, we're a social media platform. Tuna social media platform. The TikTok. The TikTok. Itaga atia ndu andu makwenda gukurumirira. Lucy. LUCIEE 710. Lucy. Hau ni ukugwa tu maundu tuingi. Turahutĩtie twaria employers mahitagia na kuria mekaga wega. We are saying on. Yes. No tutira preach the gospel of failure. Okay. Ogithike gospel yakwa, it's not about failure, it's about success and change. Diraria muno horo wa acioru. Acioru in quotes. Yes. Todo na acioru ifuku twathomaga rietagwo muihua mwema. No ko wewe mui na no ituika mwema. Turenda ku focus muno horo wa cio mekaga uru. Turenda twario maundu mega maria mekagwo ni andu aria angi nigetha ayoru mafuate ayega. Ukira to preach the gospel ya ayoru ayega majie kuigua kari nie ngoragwo ndi mwega hari iritu akwa kayona nie kumbire nie ndi maheaga services ici. So tutirenda muno kwari horo wa ayoru. Yes. Turenda ayoru maigue mawega. Mawega mamagucie gukira tuheane highlights muno cia the negative side. Kinya riega na majie guruka. I agree with you. So there is TikTok. Tuna TikTok na YouTube. Lucy wa Nannies. Lucy wa Nannies. Okay. Nitugucaria link ya Lucy wa Nannies. Okay. Still the YouTube, I'm a gospel artist. Nice. Na kwa gospel itako Teacher Lucy K. Teacher Lucy K. Teacher Lucy K music. Ni uguri wone nyimbo cia kuharia wonderful songs. Na koguothe nitukiri. Facebook turaita governess. Governess ni ritwa classic. Yes. Ya house girl. Yes, governess. Governess. Wow, Githogo igithe ndikwiri. Hawura ngutha 10 mil. Turaita governess. Governess place. Na ndikiri na Facebook yakwa nditaga Lucy Kuria. Okay. Haria ni hena maundu makwa I motivate. Ungithi haria Lucy Kuria ni ukunyona. Mostly I give talks, motivations. Share everybody, not only nannies. Okay. Yeah. Governess in a follow button. Area governess in a follow button. Haria Facebook modu no akufuate ho. Okay. Nayo. Okay. Na riu mwakirora hau mukione kura itagithondekete wega ri Lucy ni ahingurite moko make. Regi mundu ni ready for feedback. Yes. Ready for directions. I'm ready for anything. Yes. Yeah. Area gutuma mishi tuige na thayo. No gashiriki. And that is very nice. Tondu kaige employer ni mahitagirie ritu ona matakumenya ni we employer kaige ona atari o muiritu rakuhitiria. But in many cases, like you've said, we even when we are employing them tumeraga don't tutikoragwo na do twe don't nyingi muno and maybe that is why we start with the wrong footing kuma kiambiriria. So I truly believe that you're helping millions of people. Thank you. Ado mushi ni institution ya bata muno na hangiagaga thayu reke ngwira kwanza ungikorwo ati mutiriguitha na muiritu ona wira nduigua kindu niguo igua ki and your children are also not happy. So if there is a happy home with a happy domestic worker, maundu ni mathiaga wega. Absolutely. So Lucy, give us your number nigetha mundu ngienda kwaraniria nawe mundu ina kawabici igire handu atirahuthika please. Wow. Au muno. Niguo njitagwo Lucy Kuria. Macio nimo maritwa maria maumaga M-Pesa. Lucy Kuria. Namba yakwa ya thimu ni 0724 2 5 8 8 0724 356 358876. Orege
0724 358876 no ko wi hau utogo karo arauga no ko wi na ofisi yaku hihi tungihudira kukaribisha andu aya na etuike kirathimo gya kuheaga andu hope no to get in touch ona no get in touch na Karo sure tondu ringi no kiigue ndukwenda guka kuri nie direct ni undu aitumi itiganite ni tukwenda andu magututeithia already we have the legal team yes ni twajiririe guthondeka we have the legal team na ya gutetera iretu aya na kumaririria na twina maundu maingi tuthondekete tutakihota kwariria muthenya wa muthe mothe na onawe ungikorwo ri hau na uigue undu ucio Lucy areka ni ngwenda kumuteithiriria na kaundu gaka kana karia kangi just come in tuthie hamwe hata mundu urete ate ni nie ndirekire kana ni nitarekire nigetha micii itu igie na thayu tondu mahinda maria micii itu ina thayu community ina thayu na hindi ya community ina thayu makanitha maitu mena thayu yes na makanitha maitu mena thayu even our country is peaceful. That is true and we are agitating for this yeah thank you you're welcome. Lucy, thank you so much for your time kinya hau twakinyia umuthi ni twakena muno you've given us a good time and good advice na tutingi mind muthenya ungi ugoka twire tundu tuingi tukonie micii itu because it is very important so uko karibu sana na wafishi wona wagia to tugagiuka no ngiro kia nyumba twaidi waya mwe karibu muno asante sana and God bless you and God bless all the people mararuta wira ucio wa nyumba ni njuma ni wira wi minoga mingi muno na twaguo Lucy atwira ni wira wendaga patience fulani ni undu wa ciana nini so all of you mo sacrifice ite mugatiga maundu manyu mugathi kwa mundu kumurerera ukarirwo ni mwana muthenya mugima na bado ni afford ga smile kau God bless you so much na ndukana umeru ngurwari wa Ngai atakurihite ni undu wa wira ucio so God bless you so much we gukuna wija wa bururi na tuteithiriria hari gukura kwa Nanny Network ndukariganwo ni nambeo wanengero hau ni Lucy nigetha ukorwo kiaraniria nake for anything that may help in the growth of Nanny Network so God bless you ni undu wa gututhikiriria ona we ungenda gukorwo gishare rugano rwaku itikira gukorwo kinyandikira kuhitukira WhatsApp yakwa ni 0722919062 na ningi no nyandikira kuhitukira email address yakwa niyo caroline.kinyugo@gmail.com na kuma haha reke nguririkania ati Brico Homes tuna migunda kundu gutiganite ririkana hari project tutarenda ikuhituke iri ikwiro ya mwana wa matu migunda iri handu faraine handu hega muno na iri mugunda-ini waraganite wega migunda ni ya 50 by 100 twamiedia na thogora wa 330,000 Kenya shillings na migunda yo ri thogora ucio ni inclusive of the title deed nege mana invest na ithui tukamanengera title deed magacoka na magetangi kogo ndugetikire gutigwo thutha gwakinya ni kambuni iri na wigiririki irakwenderia mugunda twina project mwena wa Sagana twina project Juja twina Chaka kuria mwena wa Nyeri ningi twina Mai Mahiu twina Kitengela na twina migunda kuria mwena wa Nyahururu so the choice is yours ugienda gukorwo kiona project ici araniria na Pauline kuhitukira 0721 077 077 ona na beni yakwa no ukorwo kijariria agiko hindu ukorwo kinyita Pauline kuhitukira na beo nigetha tukorwo tugiteithania we kuona handu haku harucio na haciana ciaku kana handu aria wendete kana for a project ugienda gukorwo ugitabania ritwa riakwa ni Karo Kinyugo MWAURA ni gwendete na urori magukumia kwi mundu ungi ndangihota gukinya matundi tondu wa thogora kwina Nyahururu kwina mundu ungi bia ciake iramwira akuhiririe Nairobi twina ma store 1.5 million na twina ngutakinyita ha Juja farm on your right already 1.3 Kitengela we still have another new project we are selling at 1.55 Juja farm twina wa 600 twina kwa Murage twina kwa 495 kure athi kwina thagana no gutigate kindu broti kwina broti stigarite to 500 kwina Chaka kwina kwa 395 na dry pot nditigarite broti kindu stigarite kindu na kuona gutigarite broti at trakedi ciringi 389 wana na 400 ugacokerio mwe